Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu we uthiite na mbere kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gukengakenga na ngehoka Sunday yaku ya muthenya wa ũmũthĩ nĩ ithiĩte na mbere yagĩrĩte na ĩgakorwo ya kĩrathimo na torĩa ngũkwĩrĩire hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ rĩakinya nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũtungatĩri kuma kũrĩa itũũra rĩa Naikuru na rĩu nĩ arĩkĩtie gũkinya na mũtungatĩri wanoka gũkũ rĩngĩ na agatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ na nĩngwĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gukengakenga tũkũhege mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na tũgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ngũririkanie atĩ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no ũthiĩ kwa Facebook ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television na itananyita mũtungatĩri ũgeni no ngũririkanie atĩ mũikari wa Kiambu twĩna mũgithi mũnene mũno mweri-inĩ wa kenda tariki 1 na tariki 2 nĩ tũgathiũrũrũka matũũra mothe ma Kiambu County na tũkarĩkĩrĩria kũrĩa ũguo kũndũ gwĩtwo Thika Stadium mũthenya ũcio wa mweri 2. Koguo mũikari wa Kiambu no wega wĩharagĩrie nĩ tondũ nĩ ũtũrĩte ũtwĩtĩtie na rĩu Ngai nĩ agĩtũhete kanya kau gagũka gũcemania nawe ĩmwe kwa ĩmwe. Nyite mũhunjia ũgeni nĩ tũgũcoka tukirikiriria nguririkanie o ringi kuria tukahitũkĩra mundu ugwitwo mũhunjia Thiong'o. Kwero atia? Ni kwega muno. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio muno. Karibu wa Gikuyu TV. Asanti. Kundu gugwitwo Naikuru kwina thayo. Kwina thayo muno. Kuno heho nyingi. No turagogoca Ngai to ni hinda riake. Niguo ni yake. Ndakena ni gukuona o ringi. Niguo. Na gugwita guku gwa Gikuyu TV no getikira gucoka. Niguo. Na undu ucio ni wangenia muno. Ni tondu ageni manarugirwo na makaga guka. Na makaga gucoka. No riu we ngagwita ukoima Naikuru na ugetikira guka guku gwa Gikuyu TV na wamukire ngatho ciakwa nie kiumbe na cia Gikuyu TV tondu no gitio utuhete na riu ni ngwenda wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV na wakimugeithia ni tugicoka tukingire kiugo-ini no kimuririkanie kanitha uria utungataga niguo mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia rucini rwa umuthi wi mwega hamarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Josephat Thiong'o kuma Naikuru kanitha-inĩ wĩtagwo Jesus Way Evangelism Ministry twĩ harĩa hetagwo Pipeline Barnabas hau nĩho tũtungatagĩra na nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ tuonete nĩ mũtũhũragĩra thimũ mũno nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa muonete ma Ngai agĩka kuma rĩrĩa tũkoragwo gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno ya Gikuyu TV Ngai arokũrathima tondũ nĩ tuonete Ngai mũndũ ũgĩtwo Makumbi mahoya marĩa tũhoete na andũ arĩa manyona gũkũ Gikuyu TV rĩ nĩ macokeirie Ngai ngatho mũno na makũgĩkwĩra ũtũũra amen na Pastor Thiong'o ũtũũra na Makumbi ũtũũra amen tondũ tũhoete Ngai akaringa ciama angĩ akamahonia ni ndiũĩ nĩ tengiuge no njugire ngumo na gũcicokerere Ngai amen nĩ ciama iria Ngai aringĩte nene na morirũ thank you mũno kwĩ Ngai na tũiguĩte mawĩra ta mau rĩ no tũgakena na tũkona gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndarĩ atuconora Ngai ndarĩ atuconora tarĩ gĩkwĩra atĩrĩ thutha wa mũndũ ndaho hĩndĩ he mũndũ wangorire araikarĩte mĩaka ĩrorete 3 atarekĩra kĩratũ kũgũrũ gwake buthĩte nginya ndagĩtarĩ akamwĩra gũkũ no tũrengire kũrĩ mandawa citũ ciothe no nĩ erĩirwo thutha wa kuona TV rĩ agĩcoka kĩrĩo harĩa tũrĩ rĩ nĩokire agĩũka tũkĩhoya nake ingĩkwĩra thutha wa wiki ĩmwe arokire na kĩratũ kanitha mũgima nginya aramakari mawĩko ma Ngai nĩ kĩrĩgo andũ makĩoya Gĩkũyũ ũtũũra amen tondũ nĩ eratũma andũ acio mone hinya wa Ngai ngumo no gũcicokerere Ngai amen nĩguo ũcio nĩ ũndũ wa magegania na tũgagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kũringa ciama rĩrĩa kĩama ta kĩu kĩaringĩka rĩ andũ nĩ mathiaga na mbere na gwĩtĩkia Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria no we ũrĩ kuo ũmũthĩ ũyũ na no we ũgũtũũra na ciama iria aringaga no aringaga nginya ũmũthĩ ũyũ atũrĩte ringĩte ciama nĩ andũ matetĩkagia
bata nĩ wĩtĩkie na tondũ Ngai athurire rĩ akĩnjenda gũtũma ũthiĩ wĩre andũ nĩ ndĩ mahotanagĩra bata tu gwĩtĩkia nĩ ciama iria nyonaga Ngai akĩringa rĩ nĩ ciama nene mũno ciama nginya ũkamaka ngona Jehova kweri we wĩ Ngai tondũ maũndũ ma ũreka nĩ kwĩgocithia ũregocithia amen na ngahĩkena mũno ona he mwanake ũmwe wendagia indo cia thitima harĩa Roysambu nĩ arakoretwo anjũria pastor Thiong'o ũkamũrehe rĩ muthenya wa Sunday ndako wĩra nĩ ambaga kwĩrorera tabarĩra ĩno koguo nĩ anjĩrĩte nĩ anũgamirie hau ngĩhĩtũka akĩnũgamia akĩnjĩra nĩ endete mahunjio maku mũno na nĩ arathimagwo mũno na tondũ ndikwenda kũrĩa mathaa mangĩ nĩ ngwenda ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ ũtũharĩrĩirie muthenya wa ũmũthĩ ndenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ tondũ tũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwambararia wĩtĩkio wa andũ arĩa makuĩte ngoro tondũ nĩ kũrĩ na andũ makuĩte ngoro nĩ kũrĩ andũ marona mũtũrĩre wao tũkinyĩte mũico na makarigwo nĩ atĩa nĩ ngĩkwĩra Makumbi nĩ harĩa hothe ngereire nĩ nenemetie ndatũraga hũraga mabuti nginya ukaigua makĩgwa turenda rĩrĩ mwanake ũrĩa wĩtagwo Thiong'o tondũ ũcio ndathikanagia no Ngai nĩ andutire hau akandora level ĩno ndĩ koguo ndĩra kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ arona ta akinyĩte mũico arona ta Ngai ta mũtiganĩirie Ngai nĩ aramũruta level-inĩ ĩyo arĩ na mũtware level ĩngĩ na gũtira makania kana nĩ maũndũ make kwao kana nĩ andũ marogire kana nĩ atĩa tondũ andũ matuĩkire a kũnyariraga andũ matuĩkire a kũnyariraga mĩciĩ ya andũ mona mũgethi gũtherema rĩ magoka makamũnina mũndũ akanyitwo nĩ kĩroho kĩũru mũtumia kana mũndũrũme akanyitwo nĩ kĩroho kĩũru ya gũka kũnina ciana ciaku kũnyarira andũ matũre na thĩna gũtirũ kaumagara gũtirũ karũgama kinya handũ guthwo na nikio kirekano kiratwira atiriri ndukanareke ni kwenda tuthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai Thama 22 hau 14 peke yake uigwo rero iga Thama 22 na Thama nĩ ibuku rĩa kerĩ nĩ kũrĩ andũ ũgwetaga Thama makarigwo nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩtagwo Exodus na Gĩthũngũ na rĩtagwo Kutoka na Gĩthweri waiga 22 mũhari ũrĩkũ hau mũhari wa 18 Thama 22 mũhari wa 18 mũtikanareke mũndũ wa nja mũrogi atũre muoyo yes tukinyia hau hau ndukanareke mũndũ wa nja mũrogi atũre muoyo koguo kĩrĩkanĩro nĩ kĩũĩ nĩ kũrĩ arogi nona nĩ moĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩũĩ nĩ kũrĩ arogi arĩa matũmaga mĩciĩ ya andũ ĩtũre na mathĩna mũndũ ũcio mũrogi rĩ Ngai arauga ndũkareke atũre muoyo na nĩkĩo nĩ ndĩ pastor Thiong'o ndũgamaga kĩgongona-inĩ ndona mũndũ ikĩirio maroho moru ndũgamaga na mwaki mũnene mũno gwĩtia hinya wa Ngai ũharũrũke ũmomore magongona maya mothe nĩguo mũrogi ũyũ gũtũra nyariraga andũ rĩ nĩ nginya rĩ egũtũra arĩaga mĩciĩ ene nĩ nginya rĩ egũtũraga nyariraga ciana ciene nĩ nginya rĩ egũtũra tũmaga atĩ mũthuri mũna ndagakinya handũ mwana waku athoma wega eka university ainũkage mũgũrũki eka graduate akainuke mũgũrũki akoya maratathi na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ ndũkareke mũndũ wa nja mũrogi atũre muoyo amen ucio murogi ucio wĩciragia meciria moru ucio hurunjaga ndũkareke atũre muoyo amen nona kĩrĩkanĩro kĩramenya imagine wahota kwĩ mũrogi gũtirĩ arogi nĩ kũrĩ mekuo na kĩrĩkanĩro kĩrauga mekuo na nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ tũtigũthiĩ tuoe rũhiũ tũmũtinie ithuĩ aca no nĩ twĩ na Ngai ũrĩa twĩtaga mũthikĩrĩ mwĩroreri twenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na Ngai ũrĩa twĩtaga ũrĩa gũkũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa arogi acio matũrĩte manyarirĩte mũciĩ wanyu acio matarekaga mũthereme acio matarekaga mũrũgamie mũciĩ waku maingĩrĩria nginya mũthuri waku kana magĩkũingĩrĩra nawe twenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo amen na nĩguo tũkũmera mũthenya wa ũmũthĩ na twenda mathomere atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani cokerithia maathani nĩyo ĩtagwo Deuteronomy gũcokerithia maathani nĩ 18
Tuguthoma 10 nginya 11. Aha. Mutikanarute ciana ciaku ituike magongona ma gucinwo na mwaki kigongona-ini. Hatikanoneke muraguri, mundu ukuraguria niguo murogi kana muthingi wa ithitu. Mutikana metikirie matuirie uhoro kuma kuri maroho ma andu aria makuite. Niguo mutikana kwanyu thiini wa kwanyu, thiini wa rurire rwanyu, thiini wa mbari cianyu, mutikana kugia na muthingi wa ithitu. Gutikanagia na mundu akugeria ciana ciake mwaki-ini. Gutikana mundu guthi kuhoya andu akuo. Ate kuate shosho wire atiriri. Ati anga tutigeka atia. Shosho anga ugiri atia. Acio mundu arikia gukua ucio ni akua. Na ndukanathi kuinamirira kaburi-ini. Ati guthi kwa shosho anga ekanga gukangeka atia. Ndukanathie. Kirekaro ni kiregete. Maroho mau uthi kumainamirira. Meko muturie na thina tondu cio cietagwo ngoma. Mundu urikia gukua ri iyo ni ngoma tondu ngoma ni aria makomete. Niguo. Na hindi urathi guthi kuhoya andu aria ri ni urathi kuhoya ngoma gukiria maroho ma andu aria makuite magutura manyariraga micii yanyu. Nona undu ucio niguo ni undu muritu muno. Na nikio kirekano kirauga atiri mutikanagie tondu ni mugarakaria Jehova Ngai. Na nikio kuona andu angi mena mathina maingi tondu mathire kuhoyago makarigano ni kuri Ngai. Ai tondu nuona no waiywo ri no thire kwa mundu mugo nake Ngai akarakara akurekeria murimu. Anga no wikire ate no thire kwa mundu mugo Ngai akarakara. No riri nduthi hoe moi Ngai. Ririkana hinde mundu wa Ngai ni atumire gwitwo mundu gwitwo Elija. Akirwo thiire muthamaki atiriri kana gutire Ngai wa Israeli. Nigetha uthi ukainamirira Ngai ingi ngucie thiini wa thamaki wa keri uguo. Ati kana gutire Ngai ingi nigetha uthi ukainamirira Ngai iria. Ngai akimwira atiriri thio mwira atiriri ndegokira gitanda-ini kiu no egukua. Ona Ngai akirakara. Muthamaki uria agituma akinda angi metagwo anene angi athigari akimera thii mwera mundu ucio oke. Nake Elija akiuga atiriri aikonde mundu wa Ngai ri mwaki uma iguru ugucine we na thigari ciaku ciothe. Niguo magithira. Ningi akere magitumwo wa gatatu no wacanukire akiuga atiri akimenya o ni mundu wa Ngai. Niguo ndenda kuguo nundu waki ni kuri Ngai ungikuhotanira mundu gwitwo Makumbi. Tiga kuinamirira go, tiga kuinamirira ahoi mihianano, tiga kuinamirira araguri. Ho ethie kwi mundu wa Ngai to tiothe mahoyaga mihianano. Ti andu othe matari etiki ana kana wathire kiothe Ngai pastor hana ati ari ni kuri aria Ngai atumite. Niguo na kirekano kuuga atiri ni kuri anabii ama na anabii amathara. Niguo na Ngai arauga atiriri ni ugakura na roho wa ma. Ni urikuranaga mundu uri na roho wa Ngai. Na no mwaka kuhotanire tondu riri Ngai aigire anabii nigetha muturire waku thereme. Niguo na kirekano kiruga o ringi thiini wa 2 Chronicles 20:20 irauga atiriri mtini Bwana ndivyo mtakavyothibitika. Na asoka uga atiriri waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Koguo hindi iria ukuamini munabii wa Ngai niguo gutherema. Na waamini wendekia Ngai ni ukwagirira. Niguo no igua hindi ni mundu wa Ngai ugire uguo. Koguo no mwaka wendekia munabii wa Ngai na ni ukomenya munabii uri wina roho wa Ngai. Niguo tariu ri tuka mujitaga Gikuyu-ini TV ni tondu ni muonete mawiko ni muhuriwo thimu nyingi na mukona uria Ngai areka tondu ni marona hinya uria Ngai turatumira tondu turatumira Ngai uria turaga muoyo. Niguo na ndenda kwira muthikiriri mwiroreri wa Gikuyu TV
ati ni kuri Ngai na Ngai ule wari na Shadraka na Meshaki no we nginya ndeke turahoya no arahonia andu tacio no araringacia mata icio ni orahotanira andu tacio turakora maikitio kwago tukamahoera maroho mau maikirio ri tukamaruta mundu cio agatuike sawa. Amen. Nona ukigwa mundu aturite miaka mingi ungimwaranaria ungenda koretwo na ki no twenda kumenyithia ati andu ni kuri orogi ndimemenyithia ni kuri orogi kugwa kwani rogotiri orogi ni kuri orogi no ti othe makoo marogetwo ni kuri angi makoo na maundu mangi kwao ona umarenda tiriri ugoka mukamhoera ukamika deliverance taru sade no ngiroka ri twira deliverance nene muno ya kumomora magogona make mucie ya kumomora maroho make mucie sade no ngiroka ya tondu hena maundu matura makwamithetie mundu ukona mundu ndaratherema koguo mundu nda ekwo deliverance amomorerwo magogona maria nigetha nje gutherema tondu hata kuona andu angi akinyago handu he family ikinyago handu o agia kanyamu either akue kana athire o ure wagia kanyamu agakua kana agathira koguo ri hena kigongona kiahandirwo kwao kirenda kimomorwo nigetha kihandwo kigongona kia Ngai urona nditacio niri ndona ona wandirikania muci ndonete wari na iretu ingi muno na o muiretu wa hika muthuri ndaranina miaka 2 muthuri agakua othe magithi oguo marumanire gacira kau niguo ukaigwa muthuri either ni arwara ni akua kana ongi ni aguthwo ni ngari ni akua kana ongi ni arathwo oguo na atekete mahitia nganiki micie kurathukanagiria rithathi na borithi ati ni akorwa akihituka yani ugakora atiriri andu acio othe marahikite no othe athuri mathi makui na gutiri rani na miaka 2 niguo koguo ni njui uguo riu tondu niguo ni kuri kiundu kiu riu kiendaga atiriri haria ucio na honokete ri ndari arakua ri okay kana thia mutu muhoi Ngai ura amenya arahoya Ngai nama na athia mundu ucio ri nigikurugamio gikuo kiu na kimomoro kigongona kiria kiahandirwo kihando kigongona kia Ngai magongona maria mabariri magongona maria maikuo ri kwina hinya wa kumeheria niguo ni kuri na hinya na ntuguture tuonie mwiroreri ati ni kuri na hinya na athie kure kwe muhoi Ngai ni ndikomanda mwako kika na ikuru ona guku Nairobi ni kuri ahoi Ngai ni kuri gutira ngimagwete no ni kuri ahoi Ngai no le kwenda guikuruka na ikuru oke one tuhoega Ngai we muoyo tau ndina andu mumaguku Nairobi mumaguku maikuru kinya Nairobi makaima guku Nairobi magathi na ikuru uraona mundu akorwo ku thaa 11 nigetha thaa igiri akorwo kigongona kia na ikuru ira pastor ndoka pastor igoka rucio angi moka kuraririra angi moka kumenya ha muthuri mwathire ni pastor uka guthima menya kana ugo hunjige Gikuyu TV kana ni gwetherera no ni ndona ati Ngai uyu ri ni Ngai wa ma amen okire keje ni ndetekia ati kone andu aria mahona uguo ri aiko ngoma ire yari uguo daimon ire yari thiini kuria ri ni ndetekia ni Ngai amen na ni ndetekia kuri Ngai tuonaga ma TV-ini ngoma ikigaragaria tukona tari pastor marehaga riu ni ndetekia omite guku Nairobi ino tondu Ngai uyu ni kiheo ikihetwo ndiri kiendagia mbia ni ndera mweroreri ti kweli turendia mbia niguo aca ni Ngai eonanie na ni njui Makumbi Ngai mundu mwaona ri Ngai egera ni gachaini gokaga nginya nawe no mwaka rathimwo niguo Gikuyu TV no mwaka rathimwo ni no mwaka Ngai anyambararie tondu mundu ucio ni akena aturite na thina miaka mingi no Ngai ni amunine thina uriku ucio edo na Ngai ni Ngai munene ni Ngai munene kuguo ni tutungatire Ngai uyu ni tuturehe Ngai uyu na Ngai ni gutura atwambararitie amen na tuhoe na manaroho gutari gwitukania gutari gutongorio ni maundu ma mbeca kana maundu maria mangi tumomorere andu aya magongona ni andu ingi mena thina Makumbi ni na nije kwene andu ingi mena mathina ni andu ingi mena moritu na nikio Ngai atutumete Gikuyu nigetha tukuri andu aya ukombo-ini amen andu aya mena kiundu kia kimuci andu aya maraikirio maroho andu aya marathie rogo-ini andu aya marahitukirio miaki-ini
tukarekereria mwaki wa Jehova Ngai ukamomora magongona maria mothe. Amen. Ndio kana wanaona maundu ta mau? Ni ndanona. Ndanona maundu ta mau. Na ona ni kuri andu marogaga na tunua twao. Yes. Ona magakorwo TV tumahuthagira no ni kuri andu marogaga na tunua twao. Ugakora mundu nginya muciari no aroge mwana wake ni tondu hindi iria ukurora kana hau ugakera we uhana ng'ania, we uhana ng'ombe, we ona nduri undui ona ndungikara ta wa boy wanyu. Muciari ndui ni akoragwo akiroga mwana na ndaramenya. Akoragwo akiroga mwana. Na nikyo kuona mwana ucio ri akoragwo na mathina tondu augire uhana ng'ombe. Kugo mwana onginya nathie thukuru ekuhana uguo. Ru mwana ucio ri no okire tumuhoere aikorwo ni mundu mugima ri tondu ni ikirio kirumi kire ni nyina ri no kire ahoerwo eherani no horia. No kirekano kiruga atiriri mundu kinyithie miaka 18 na kuma guthie na iguru 12 ni agire gwithaithanira uri uramenya. No uri arumirwe munini ri kirumi kiu ni kenyitaga tondu nyina no amuthaithanagirira niguo. No uhitukitie miaka kumera Jesu anjiririe kumenya ri koguo ri no hata gwithaithanira no ke kigongona irehe auge ni ndikubwata ndathi kuhoerwo roho uyu turaga tawaraga thiini wakwa. Ota kuona mundu thukuru rero mire thukuru ari na mathina ageni sekorere ni mathina kuri ahikire no thina aturagira thina. Kugo mundu ucio aranindi gwikwa deliverance amomorero kigongona kiuri akone nyina amuikiria akone showe akoro neithe kimomorwo kihando kigongona kia Ngai. Mundu ucio nari muture wake wagirire. Ona kwi andu onao megiragirira maundu ta mau ma gukorwo ni taingira kirumi-ini fulani ni tondu he undu eranire na no wega tukeraga nginya aria maratwirorera ona kanitha-ini andu ni megiragira nginya kirumi no thie wicirite ni ukugira kirathimo wigirire kirumi tondu ni wathie na ni weranira kindu na mandiko ni maraiga ndukaneranire undu utangihota kuhingia. Kuri andu maneranira nginya kanitha-ini kuri andu manerira aciari ao akera muciari wake nie ngiuka ni ngakurehera kina ni ngakurehera gakuo agecia no kaundu kanini muno no agethi uguo akaiga akeriganirithia muciari nake ri agaturaga ni aririkanaga ati hekaga muderirwo ni mwana wakwa agakorwo ari na ruo rwa ngoro ruo ruru gacoka rugathi uguo rukahana tari kirumi kiranyita mwana ugakinyira Ngai. Kiu nakio ri Ngai ni ugite atiriri umenyerere ndukanaige na thiri na Ngai. Umenye muciari thiri ni mwihitwa ndukanaige muciari. Umenye muciari waku ni Ngai yaku ya keri etiguo ngokireko nikirauga. Kuguo ri hindi wa mwirira kindu ndurahingia ri Ngai ni arona ri gitini kia unene. Haya ungikerera Ngai undu ri Ngai ni arona gitini kia unene. Kuguo undu uria ni undu werire muciari ucoka kiona tari tondu ugire ri Ngai ni arona na no uture ugeragira thina. Ono gikerera muhunjia kindu ureke kuhingia reke ngwire no kirehe thina gwaku tondu we niwe waurutire utigoba mareka tondu wa mathaa no hindi ngi tungigoka ni tukamera mone ati ni kaba kwaga kuga undu gukira kuga undu utekuhota kuhingia tondu niguo muhunjia koherethu arauga thiini wa koherethu 5 ni kaba kwaga kuga gukira uge tondu umenye mau wataririo memehia na rigutura ririhia niguo tondu andu ingire mwena maundu akorwo mweroreri aikora hari undu wereire ucio ni no muhaka uthio hingie no gya kuhingia umenye wina ri no aikora ucio muhunjia ni gwakirire na githi kuraihu ri twara nyumba-ini ya Ngai o ingi undu uria ni ugurikia ukinya mwisho tondu ugite ni ukaguria muhunjia ngari no ugite ni ukaguria muhunjia kiri kana ugite ni ukamucenjeria ni ukamuguria kindu kingi geria undu ucio ukauhingia tondu kirikano ni kiraundai. Amen. Icio no irumi ucio no thina
niguo ucio no thina. Thengiũ mũno Pastor Thiong'o, na rĩu ndĩrona mathaa maitũ merekeire gũthira twatigia ndagĩka 5 na rĩu nĩ ngwenda maririkanie maratwĩrorera harĩa kanitha ũrĩ mũndũ ũngĩhota gũka thutha ũyũ nĩ tondũ twakiuma haha no kanitha-inĩ maririkanie harĩa mangĩũka kanitha wĩtagwo atĩa na ũtũhe namba ya thimũ tũcoke tũhinge na mahoya nĩgetha tũmomore kĩgongona kĩu kĩahandirwo. Yes. Otoguo ndakwĩra mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ tuona nginya gũthikĩrĩria athikĩrĩria ona mũthikĩrĩria othe tondũ nĩ njũĩ andũ maigana ũna na nĩ arata akwa mathikagĩrĩria no matiĩnyonaga koguo nĩ ndĩmũĩ na meho koguo hena mũthikĩrĩria na hena mwĩroreri mwĩroreri wa Gikuyu TV twenda gũkwĩra atĩrĩ kanitha witũ wĩtagwo Jesus Way wĩ harĩa Barnabas Pipeline Barnabas ũngĩgakinya Barnabas okorwo uma na njĩra ya Nairobi harĩa wona no ahĩtũka harĩa borithi ikoragwo handũ hetagwo kana hetagwo Umaci hena Kinyanguni kĩrĩa hetagwo Umaci wahĩtũka Umaci wĩra mũndereba ũcio we ũtige harĩa hetagwo Barnabas na nĩyo bump ya mbere twĩ guoko kwa ũrĩo ũkiuma na Nairobi na twĩ guoko kwa ũmotho gũkũ ũkiuma na Naikuru hau no tũkoragwo na wĩtagwo Jesus Way na we ukwenda namba yako ya thimũ nĩ 0721 900 916 njokere o rĩngĩ namba yako ya thimũ nĩ 0721 900 916 na njĩkaga deliverance o mũthenya wa kiumia na njĩkaga deliverance naguo muthenya wa Jumatano ngoragwo kundu gwitagwo Girigiri naguo muthenya wa Aramithi ngoragwo oku Naikuru kanitha-inĩ na muthenya wa Jumamothi niguo Saturday ngoragwo kundu gwitagwo Njoro koguo mĩena ĩrĩa yothe ũngĩkorwo nĩ ũkũnyona na nĩ ũgatwaranĩria nawe ana kwa ana na Ngai nĩ agũkũhotanĩra ningĩ ũngĩnyenda no nyone thĩinĩ wa YouTube wandĩke Pastor Thiong'o nĩ ũkuona deliverance ciothe njĩkaga na wone ũrĩa Ngai eyonanagia nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima na wĩka maũndũ mega amen nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa no wega tũkĩhoe nĩgetha tũkiumagare nĩguo reke tũhoe Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgũte tũrĩ mũthingu na mũtheru Ngai mabarũtheria mwĩroreri wa Gikuyu TV Jehova ndamũrena guoko-inĩ gwaku ona mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Jehova Ngai wa matu-inĩ rũtheria he magongona mahandirwo rĩngĩ nĩ aganga Ngai nĩ kũrĩ na magongona mahandirwo nĩ arogi mũthamaki nĩ kũrĩ na magongona mahandirwo Jehova nĩ maguka mao Ngai mwathani nĩmo ndamaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndamahogarania ndamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndauga magongona mau mothe matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo shaitani ũrĩ na hinya ndũkũnyarira mwĩroreri ũyũ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩndagũcokeria Ngai nĩ tondũ ngatho nĩ tondũ mũthingu na mũtheru Ngai o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũndũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen thengiũ mũno Pastor Thiong'o ndakena mũno nĩ tondũ wa gũka na nĩ wega nĩ tondũ woguo wa tũrathima nĩ njũĩ nĩ wateithia andũ aingĩ mũno nĩ njũĩ andũ nĩ megũkũhũrĩra thimũ angĩ arĩa mekũhota nĩ megũka kanitha-inĩ na arĩa matekũhota rĩ nĩ ũkũrĩ njĩra iria ũngĩhũthĩra ũmateithie ona magoka kiumia tondũ kiumia nĩguo ndĩna deliverance nene mũno kiumia kĩroka ndĩna deliverance nene mũno ya kũmũmũra magongona ta mau ona tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ amen thengiũ mũno Pastor na Ngai akũrathime wacoka kũrĩa Naikuru ũngeithanĩrie mũno na wanjire mũtumia waku nĩ cambĩki wakwa mũno ũmũgeithie mũno nĩngũmũgeithia na ndakena thengiũ thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gikuyu TV nĩ twakena nĩ tondũ woguo waikarania na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ warathimwo na angĩkorwo he ũndũ ũgũkuohete nĩ njũĩ rĩu nĩ wahũthahũthĩrwo na ũngĩhota gũthiĩ kwa Pastor Thiong'o thiĩ kanitha-inĩ nĩgetha ũgĩtuĩke wa kũrathimwo niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot na ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ Eriko Mũturi niwe producer wakwa aranjĩra atĩ nĩ ihinda rĩu rĩa gũkĩeherera arĩa angĩ nĩgetha makorwo makĩingĩra metagwo DJ Leons makorwo makĩingĩra na mũndũ ũgwĩtwo Koi nĩgetha magĩkũrehere nyĩmbo cia kũgoca Mwathani niĩ ndathi kanitha-inĩ niĩ tũkonana nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Gukengakenga Ngai akũrathime nĩ tũkwendete ũtindie thayũ na ũgĩe na Sunday njega asante sana karibu